Tumukumie Yesu Kristo. Unene wa Yesu roka. Matanya muthenya wa umuthi twita St. Joseph the Wakarayani. Nigocokeria Ngai ngatho ni undu wa gutukinyiriria mwaka mweru wa 2026. Gutega akuru othe na arwaru othe kuri Ngai. Ngai atuike wa kumahonia na mekire maundu mega. Kuhoya Ngai arathime aria matai na mawira na arathime ona mawira maria o Kristo o mundu arutaga. Kuhoya Ngai atuhe thayu micii-ini, mwaki-ini, kanitha-ini ona muno makiria bururi-ini witu. Na wa muthia ni kuhoya Ngai ahe atongoria a kanitha na a bururi magie na ugi wa gutongoria njira iria yagiriire. Tumukumie Yesu Kristo. Twambĩrĩrie igongona ritũ na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Muoyo Mũtheru. Wega wa Mwathani witũ Yesu Kristo na rwendo rwa Ngai Ithe na ngwatanĩro Muoyo Mũtheru ciroikara na inyuĩ rĩu na hĩndĩ ciothe. Ũthamaki wa Kristo ũroka. Ngai nĩ mwega. Mbere nene nyambe ndĩmwamũkĩre thĩinĩ wa igongona rĩrĩ rĩa mitha. Twĩ thĩinĩ wa kiumia kana mweri 4 Januari. Thigũkũ tũrakũngũĩra nĩ thigũkũ ya rĩmenyithania kana na rĩtwa rĩngĩ na Kĩngiriki Epifania. Yesu Kristo akĩmenyithania kũrĩ andũ a ndũrĩrĩ na andũ othe. Na kuo twagĩũka thĩinĩ wa igongona rĩrĩ tũkĩnyitanĩre hamwe na mathaithana maitũ macio twathomerwo na mangĩ ma andũ mwanya mwanya arĩa matũtũmĩire marenda tũmaririkane marahoera arĩa arwaru. Tukihoya ona hamwe na Christine Wambui akihoya ni undu wa mathaithana make, akihoya ni undu wa Ngai witũ athi na mbere na kũmaiguĩra tha na kũmũhonia na mũno makĩria mathaithana maitũ mothe marĩa mothe twĩnamo, athikĩrĩria aitũ othe arĩa matarĩ thĩinĩ wa gũkũ arĩa maratũthikĩrĩria thĩinĩ wa mitandao-inĩ. Mathaithana maitũ mothe tũmarehe mbere ya Ngai, no tũtanathi na mbere kũruta igongona rĩrĩ rekei mbere ndaya twambe tũhere mahĩtia maitũ twĩtĩkĩrĩke mbere ya Ngai na tũmũrutĩre igongona ikaru. Nĩ ngumbũrĩra Ngai Ithe kĩhoti yothe na inyuĩ andũ aitũ, tondũ nĩ njĩhĩtie mũno na gũtarania na kwaria na gwĩka o na gũtĩĩra. Nĩ wĩhia wakwa, nĩ wĩhia wakwa, nĩ wĩhia wakwa mũnene ma. Koguo nĩ ngũthaitha Mũkeni Maria thingi hingo ciothe, araika na atheru othe na inyuĩ andũ aitũ mũhoere Mwathani. Ngai kĩhoti yothe atũiguĩre tha atuohere mahĩtia maitũ na atũtware ũtũũro-inĩ wa mĩndĩ na mĩndĩ. Yeah.
waguũrĩirie ndũrĩrĩ mũrũguo wa mũmwe ũmũthĩ, itongoretio nĩ njata, nĩtwakũhoya nĩ ũndũ wa wega waku, ithuĩ arĩa tũrĩkĩtie gũkũmenya na wĩtĩkia, tũtongorie nginya tũkona ũthiũ waku mũkumie. Twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Mwathani witũ Yesu Kristo mwana waku, ũrĩa ũturaga na wathanaga hamwe na muo mũtheru Ngai magana-inĩ mothe ma mĩaka. Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuma mũrathi Isaia. Atĩrĩrĩ, ũkĩra ũikare ũcangararĩte, nĩ ũndũ ũtheri wa gũgũtherera nĩ mũku.
naguo riri nĩ ũkara ta riũa ũkwarĩre. Tondũ rĩrĩ, nduma nĩ ĩkaiyũra thĩ, nayo nduma ndumanu ĩhumbĩre ndũrĩrĩ. No we-rĩ, Mwathani nĩ kwara agakwarĩra, onaguo riri wake wonagwo ũkwarĩire. Nacio ndũrĩrĩ nĩ igokokaga harĩ ũtheri waku, onao athamaki mokokage makinye kũrĩa ũcangararĩte ta riũa rĩkĩratha. Atĩrĩrĩ, inamũra maitho maku wĩhũgũre na mĩena yothe wĩonere ũrĩa andũ mecokanĩrĩirie magoka harĩwe. Ariũ aku makoima kũndũ kũraya mũno, onao airĩtu aku moke makuĩtwo na ngoi. Hĩndĩ ĩyo nĩ ũkona wega, warĩrio ũtheri. Onayo ngoro yaku nĩ ĩgacanjamũka ona igue wega nĩ ũrĩa ũmakũkĩte. Tondũ indo ciothe iria ikuagwo ikageria igũrũ rĩa iria rĩrĩa inene, o ta ũrĩa cingĩhĩte, nĩ ikerekerio harĩwe, onaguo ũtonga wa ndũrĩrĩ ũrehwo harĩwe. Ngamĩra nyingĩ cia rũgendo nĩ ikaiyũra gwaku, onacio njaũ cia ngamĩra cia Madiani, ona Efa, nacio ciothe ikorwo ciumĩte Safa. Nacio thahabu na ubani nĩcio ikarehe, ona iheanage ũhoro wa ũrĩa Mwathani akumagio. Na icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. Ndũrĩrĩ ciothe nĩ igagũturĩria maru we Mwathani. Ndũrĩrĩ ciothe nĩ igagũturĩria maru we Mwathani. Do
Gĩthomo kĩa igĩrĩ tũgũthoma ma Efeso. Gũthoma marũa ma mũthure Paul kũrĩ andũ a Efeso. Ariũ a ithe witũ, mũngĩgĩkorwo nĩ mũiguĩte ũhoro wa ũramati wa wega wa Ngai ũrĩa hetwo nĩ ũndũ wanyu, na mũgakorwo nĩ mũiguĩte ũrĩa ndamenyithirio ũhoro ũrĩa wa hitho nĩ ũndũ wa kũguũrĩrio nĩ Ngai, o ta ũrĩa ndamwandĩkĩire o kabere na ciugo itarĩ nyingĩ. O ũcio ũtoranio ciana cia kĩrĩndĩ hĩndĩ ya njaro ingĩ, ta ũrĩa rĩu ũrĩkĩtie kũguũrĩrio atũmwo ake atheru na aramati nĩ muoyo. Naguo nĩ ũyũ, atĩ andũ a ndũrĩrĩ nĩ matuĩkĩte agai hamwe na ithuĩ, na ningĩ a mwĩrĩ ũmwe na ithuĩ, magagĩtuĩka a ngwatanĩro ĩmwe na ithuĩ ũhoro-inĩ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩarehirwo nĩ Kristo Yesu nĩ ũndũ wa kũhunjĩria injiri. Na icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Mwathani aroikara na inyuĩ. Nĩngwanĩrĩra injiri theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ mũthure Mathayo. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Yesu aciarirwo Bethlehemu, itũũra rĩa Judea, matukũ ma mũthamaki wetagwo Herodi, gũgĩũka andũ oogĩ a njata Jerusalemu, moimĩte kũrĩa irathĩro-inĩ, makĩũria atĩrĩrĩ, ũrĩa ũciarĩtwo mũthamaki wa Ayahudi arĩ ha? Tondũ nĩtuonire njata yake kũrĩa irathĩro-inĩ, na nĩtũũkĩte tũmũturĩrie ndu tũmũgoce. Na rĩrĩa Herode ũcio mũthamaki aiguire ũhoro ũcio, akĩigua ũũru, we mwene ona Jerusalemu guothe hamwe nake. Agĩkĩũngania athigari, athĩnjĩri Ngai, arĩa anene othe na andĩki marũa a kĩrĩndĩ, akĩmoria harĩa Kristo agaciarĩrwo. Nao makĩmwĩra, nĩ Bethlehemu, itũũra rĩa Judea, tondũ nĩ kwandĩkĩtwo nĩ mũnabii ũũ, nawe Bethlehemu, o kũu bũrũri wa Juda, tiwe ũrĩa mũnyinyi mũno wa athani a Juda,
tondu ri ni kuri we gukoima uria ugathanaga na uria ukareithagia andu akwa Isiraeli. Hindi iyo Herode agita andu acio oge ajata na hitho, agituiria wega kuri o hindi iria njata yonekire, akimatuma Bethlehemu akimera, thiei mugatuirie wega uhoro wa gakenge kau, na mwakona cokai muhe uhoro, nigetha na nie thie gagaturirie ndu ndikagoce. Nao maigua uria muthamaki ucio amerire, magithiira. Na riri njata iria monire o kuria irathiro-ini ikimathie mbere o nginya ikirugama iguru ria haria gakenge kau kari. Nao mona njata iyo magikena gikeno kinene muno, magitonya nyumba, makiona gakenge mari na nyina Maria, makigoithia thi magikagoca, makiohora indo ciao cia goro, magikarutira iheo, nacio ciari thahabu na ufani na manemane. Na tondu wa gukanio ni Ngai na kiroto ati matigacokere kuri Herode, magicoka bururi wao na njira ingi. Injiri ya Mwathani. Ngai ni mwega na hindi ciothe. Urathi wa Isaia reuma ni muhi monokia wathe, reuma ni muciare. Urathi wa Isaia reu ni muhingu mono wathe, reuma muciare. Urathi wa Isaia reu ni muhingu monokia wathe, reuma ni muciare. Urathi wa Isaia ni muhingu ya wathe, reuma ciare. Geithio cio ngũĩ mwĩre Merry Christmas, Happy New Year. Ni bado tuko msimu wa Krismasi, na no turathi na mbere na gukungwira thigũkũ ici, na muno makiria muthenya wa kiumia twakungwagira uhoro wa mucii mutheru. Tukigua uhoro ya micii ihana, na micii yagerirwo kwirora na kurora na kwigerekania na mucii mutheru wa Yesu, Maria na Joseph. Muthenya wa umuthi twina thigũkũ nene muno thiini wa kanitha, thigũkũ iria yitagwo Epifania. Epifania ti ritwa ria Githweri kana ritwa ria Githungu, no ni ritwa ria Kigiriki kiugaga uremenyithania, remenyithania. No uremenyithania ni Kristo akimenyithania kuri andu othe, na makiria andu a nduriri. Na koguo turona na njira ya mwanya tugithi na mbere gwithugunda oro wa remenyithania riri. Ria twaigua kuma githomo kia mbere oro wigie remenyithania, ciana cia Isiraeli ni ithinikite, na koguo cigatumirwo mundu gwitwo murathi Isaia, uria ukumera uhoro wa Kristo uria uguka kwimenyithania kurio, ati tarugamai cangararai tamwirorerei, nduma nirikitie guthira, tondu ni aciaritwo uria ariwe utheri. Tigai gukorwo mutari na hinya, tigai gukorwo mutari na mwihoko. Noguo turathi na mbere kuigua thiini wa mathomo maitu mothe, na muno makiria thiini wa githomo kiu kia Injili turaigua andu oge a njata, the Magi, maraimagara magathie ku mathie tondu monete ndumiriri, mathomete uhoro wa njata, mari andu oge muno. Na tukaigua thiini wa ihinda riri tukona Ngai akimenyithania kuri andu othe. Turaiguire ni amenyithanie na andu mari ariithi,
andu mari anini muno the extremist ate muthenya ate aria athini muno areithi matari kiene muthenya wa muthenya twaigua andu aria ogi muno ogi ajata mari andu ogi muno andu mahungago muno na andu metikitio muno acio kemenyithania ate Kristo aremenyithania kuri mundu wothe mundu munini mundu utari muthomu mundu muthomu pio ate Kristo ni okite na nigetha emenyithanie kwi mundu wothe na kuno tuthome na maji muthenya wa muthi twaigua andu aogi ajata maraima irathiro magathie kuona ucio uciaritwo turona maraima kundu kwao kuria maikarite wega makagera kundu kuritu muno kundu matoi marathie gwika atia marathie gwetha Kristo mena nyota ya kuona Kristo niyo niwe iramaruta kwao coming from their comfort zones magathie kuona ucio ciaritwo ucio monete njata yake ucio maiguite ati ni agaciarwo kuma kwi murathimika na Daniel matura maiga ati uri ogaciarwo ni munene na njata yake riri agaciarwo ni koneka na tondu o ni ogi ajata na ni mathomete uhoro wa njatai makiona njata no ti ya kawaida njata no ni ukite na nigethe tuhe ndumiriri na koguo ikiheana ndumiriri yari ya bata muno ndumiriri ya Kristo ucio muciari na koguo ndumiriri ino ri niyo marathi na mbere kuigua na makari uhoro wayo na makaima kuria maimite magathie kumenya ucio uciaritwo ni uriku uria uciaritwo ucio woka ni uriku na koguo maraima na magacenjia kinya mithire yao maga sacrifice maundu maingi muno nigetha mathie mone nigetha mathie macemanie na Kristo na koguo na ithue na njira ya mwanya uguo niguo turerwo kuma kundu kuria tuikaraga nigetha tuthie tucemanie na Kristo andu areithi makaima magatigania ngondu ciao magathie gwetha Kristo uria munene kuri ngondu uria munene kwi mawira mao makaimagara magathie kumumatha we nitutigaga mawira maitu noguo ni ndumiriri come out from your comfort zone hau uikaraga hega hau onaga ni hega muno hau igua ona nduraigua guthie jumuiya ni uria kana musumio ucio kana acio maguceragira acio your comfort zone ni iriku you must identify your comfort zone noguo niguo turathi na mbere kuigua ogi ajata maraima magathie no mwaka wimenyithanie no mwaka umagare Ngai mwega ya muiretu okete wabici akinjira ifathama undeithie ma ndiretha mundu ati arahoya agie mundu Ngai ni mwega fathama uhoye ujugire novena gie mundu kimwira atiriri ukinyoketie makinya mariku akinjira nie fatha nie ndikaraga ku nyumba na ndiendaga guthie muno ndaga guikara ku nyumba ndiendaga guthie na ku matigathukie ndaga guikara ndimwira ndungihota kuona mundu wi nyumba Ngai ni mwega you must epifania yourself no mwaka wimenyithanie no mwaka wionanie Ngai ni mwega no mwaka wionanie taituonaga na thiini wa political ground atati no mwaka meke ate no mwaka mundu agathie akiona ndiakigwo guo tondu warindia wi guku kaga warindia no ndiraiga uguo tondu mundu no mwaka wionanie no mwaka uthie ground Ngai ni mwega no mwaka wikaranie na andu no mwaka uthikiririe mathina ma andu you must epifany yourself Kristo ni aremenyithania kuri ithui but ourselves what is our effort no mwaka tume our comfort zone tuthome na ogia njata aya maraimagara magathie kundu gutiganite magathie makagera kundu matoi makaimagara magathie kuona ucio uciaritwo you must come from our comfort zone noguo niguo turathi na mbere guthikiriria thiini wa githomo kia umuthi na turona ogia njata maraima irathiro no mwaka ume irathiro Kristo ndamenyekete ndonekete kou but they are making effort uma irathiro uthie ugacemanie na Kristo irathiro riaku no ukorwo ni corruption ungumani irathiro riaku no rikorwo ni mucene Ngai ni mwega irathiro riaku no rikorwo riki andu akwa
Uiru we na mugambo mwega irathore rĩaku no rĩkorwo nĩ mwĩtĩo wĩ mũtongoria wa kwaya ũkĩinithia nyĩmbo ũkũmagarĩ angĩ ũraina atĩ atakiura ona waina arĩ mwĩtoko ũtakiura no Ngai agĩgũteithia mũgambo ũkĩagĩra ũhana atĩ wĩkĩrĩte nguo hana atĩ no korwo irathĩro rĩaku nĩ rĩrĩkũ? Identify your east. Identify your east. Nĩgetha ume irathĩro ũthiĩ Bethlehem ũgacemanie na Kristo. Ũguo nĩguo ogĩa njata maraima makaimagara marathiĩ kuona Kristo. Maraimagara magathiĩ makone mũrũ wa mũndũ. Identify and come out of from your east. Ũguo nĩguo tũrathiĩ na mbere kũigua. Maũndũ macio makũhĩngĩcaga. Maũndũ macio makwagagithagia bata. Maũndũ macio makwagithagia bata wa Kristo. Macio, that is your east. Macio ũkoragwo ũgĩka. Macio tũraigua ũhoro wa Herode, maũndũ marĩa ekaga makũragana. Makũraga ciana, makwĩraga ciana cia mĩaka ĩrĩ. Nĩ ũndũ wa Kristo ũcio mũthamaki ũcio ciarĩtwo. Na ti mũthamaki wa thĩ ĩno, nĩ mũthamaki wa igũrũ na thĩ. Makĩtuĩka makũmũhĩngithia. Ũndũ ũcio ũngĩ tũrona ogĩa njata nĩ maratongorio nĩ njata. Atĩ nĩgetha na ithuĩ tũkinye irathĩro. Irathĩro ritũ tũroa mĩndĩ na mĩndĩ. No mwaka twende gũtongorio nĩ njata. Njata nĩ Kristo. No mwaka Kristo atũtongorie. Reke agũtongoragie maũndũ maku mothe. Ogĩa njata maratongorio nĩ njata. Magatongorio kinya magakinya. Na kuguo na ithuĩ no mwaka tũcagũre gũtongorio nĩ Kristo. Ũtũũro witũ ũtarĩ na Kristo nĩ ũtũũro ũtarĩ na bata. Na kuguo tũrona ogĩa njata toguo twathoma thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ gĩa kerĩ. Atĩ andũ a ndũrĩrĩ nĩ matuĩkĩte agai hamwe na ithuĩ. Na ningĩ a mwĩrĩ ũmwe na ithuĩ. Atĩ Kristo nĩ aguũkĩire nĩonanĩtie kũrĩ andũ othe. Ayahudi metĩkĩtie atĩ ũthamaki wao atĩ Kristo nĩ wao, ũthamaki nĩ wao. Na kuguo andũ angĩ gũtirĩ andũ angĩ magĩrĩire kuona ũthamaki wake tiga o. No Kristo haha aroka na njĩra ya mwanya kwĩonania kũrĩ east. Andũ matoĩ Ngai, the Gentiles, andũ matetĩkĩtie Ngai, acio nĩo areyonithania kũrĩo atĩ okĩte kwĩ mũndũ wothe. Na nĩkĩo aimĩrĩire ona arĩithi onao magathiĩ makona kũrĩa Kristo aciarĩirwo. Koguo no mwaka na njĩra ya mwanya tũrathiĩ na mbere kũigua atĩ gũtirĩ na mũthutũkanio. Kwĩ Mwathani gũtirĩ mũthutũkanio. Mũthutũkanio ũkoragwo gũkũ thĩ. Kũrĩa igũrũ gũtirĩ mũthutũkanio. Gũtirĩ mwana, gũtirĩ mũndũ mũgima, gũtirĩ mũndũ mũtongu, gũtirĩ mũndũ mũthĩni. Othe tũkoragwo twĩ kĩndũ kĩmwe maitho-inĩ ma Ngai. We are just one. Na nĩkĩo no ngĩtemo na president thakame yake nĩ yake. Arĩa mũrĩ muona. Nĩ aredi. Seriously. Na tũrathiĩ na mbere gũthoma nao. Atĩ marathiĩ, tũrona marakinya kwa Herode. Njata ĩrĩa mekuonete ningĩ nĩ yora. Nĩkĩ gĩatũma yore? Tondũ arĩ thũ ya rĩmenyithania rĩa Kristo. Handũ akenerere ũki wa Kristo na gũciarwo kwa mwana ũyũ ciarĩtwo. Nĩ kũmena amenie na gĩtuĩka wa gũthũka nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Na kuguo njata ĩyo nĩ yora makinya na makĩingĩra kwa Herode. Tondũ Herode na njĩra ya mwanya njata ĩyo nĩ yora arĩ endaga kũraga mwana Yesu. Na makamũria, tuonire njata ĩyo ĩ. Nĩtuonete njata ĩyo ĩ. Na ũrĩa ũciarĩtwo rĩ, eha. Tũti kũmũturĩria ndu na tũmũgoce. Herode akaiga ũcio rĩ, akamera ũcio mwathi mwamuona kĩrai haha ona niĩ thiĩ ndĩmwethe. Herode handũ hothe hagwetwo Herode no mwaka harĩkua mũndũ. Ũkĩigua Herode agwetwo thĩinĩ wa Biblia no mwaka hekũragwo. Agwetwo hĩndĩ ya John John agĩkua. Agwetwo rĩu hĩndĩ ya Yesu ciana nyingĩ mũno agĩciũragithia. Nĩ mũndũ warĩ na mbica njũru.
mundu utai na mundu utendaga andu aria angi wewe na Herode ndari akua. Herode aturaga hamwe na ithuĩ endaga kũraga kĩroto gĩaku njata yaku endaga kũmĩnina. Kwĩ maherode maingĩ maroraga njata cia ciana citũ cioneki cia ciana citũ makamenderia ndawa cia kũrebia makamenderia bangi nĩgetha ciana icio njata ciao na iroto ciao ithũke. Maherode nĩ maingĩ, Herode nĩ aingĩ. Tũreoria atĩrĩ tũtuĩke njata ĩrĩa yonanirie kũrĩa Kristo aciarĩirwo. We nĩ wonanagia nĩ ũtũraga andũ aingĩ gwĩ Kristo. Nĩ ũtuĩkaga mũrata wa mũndũ ũcio ũngĩ kana ũmwendagĩra maũndũ ma gũkũ thĩ atĩ nĩ mũrata waku tondũ nĩ agũkũgũrĩra kĩmwe kĩmwe. Ngai nĩ mwega. Atĩ nĩ mũrata waku tondũ nĩ agũgũtwara handũ. Tondũ nĩ mũrata waku tondũ nĩ agũkũnyita guoko ũgĩthiĩ gwetha wĩra. Nĩ ũmũtwaraga gwĩ Kristo. Mũtumia ũcio uga nĩ mũrata waku nĩ ũroraga kana nĩ athire kanitha, nĩ ũroraga kana nĩ athire kĩama, nĩ ũroraga kana nĩ athire ngwatanĩro, kana wĩra waku ũmũragĩrĩria rĩrĩa mũrathiĩ handũ tũthiĩ sherehe. Wĩra waku no gũthiĩ kũhiũria tũmarinda. Ngai nĩ mwega. Ũcio nĩwe mũrata waku. Mũrata waku nĩ ũmũtwaraga gwĩ Kristo. Ũgĩa njata marathiĩ gwetha kũrĩa Kristo aciarĩirwo. Nĩ arata na nĩ manyoteire Kristo. Na nĩkĩo tũrathiĩ na mbere kũigua wĩra wao mũnene. Herode rĩrĩa agwetagwo rĩtwa rĩake rĩagwetwo kuonekaga maũndũ moru. Rĩtwa rĩaku rĩagwetwo andũ maigaga atĩa igũrũ wa rĩtwa rĩaku? Mũtumia ũrĩa mũrumani, mũtumia ũrĩa mwaria ũru, mũthuri ũrĩa mũkora, mwanake ũrĩa wa bangi, rĩtwa rĩaku rĩagwetwo andũ maigaga. Nĩ wĩmenyithanĩtie wega kũrĩ andũ arĩa angĩ. Noguo nĩguo tũrathiĩ na mbere kũigua mũthenya wa ũmũthĩ. Maũndũ macio mothe nĩ tũrathiĩ na mbere kũmaigua atĩ ogĩa njata aya arĩa maraimagara marathiĩ na mbere kũigua, marathiĩ na mbere gũthiĩ gwetha. Na koguo Saitani ndendaga ũhoro witũ kana maũndũ maitũ magĩthiĩ wega. Saitani ndendaga njata citũ igĩthiĩ na mbere kũgacĩra. Na koguo nĩkĩo tũngĩũria mũthenya wa ũmũthĩ twĩre Mwathani atũhithe, tondũ Saitani nĩ mũũru mũno. He rwĩmbo Ngarĩ yainĩte, hitha mathagu-inĩ ma Ngai, hitha arĩa thũ itangĩnyona, hitha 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 mathagu-inĩ maku Ngai, hitha arĩa thũ itangĩnyona. Aku makureyo hitha hitha mathagu-inĩ maku Ngai, hitha arĩa thũ itangĩnyona, hitha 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 mathagu-inĩ maku Ngai, hitha arĩa atĩ Mwathani hitha njata ĩno nĩ yorire tondũ matonya kwĩ mũndũ mũũru. Ti kuga atĩ ndĩkumĩra rĩngĩ, no nĩ ũndũ Ngai endaga kũhitha kĩoneki, endaga kũhitha mwana ũyũ tondũ nĩ angĩoragirwo nĩ thũ. Na koguo akĩhitha njata. Na koguo thĩinĩ wa ũtũũro witũ rĩrĩa tũrarũmĩrĩra Kristo rĩ, njata rĩo thiĩ ũre, no ti kuga atĩ Ngai ndarĩ hamwe nawe. Never give up. Ndũgakue ngoro. Nĩguo tũrathiĩ thoma thĩinĩ wa mathomo maitũ. Nĩguo Aisiraeli kana ciana cia Isiraeli ciramenyithio nĩ Isaia. Mũtigakue ngoro. Ngai nĩ ekũmuonekanĩra. Njata yanyu nĩ ũrĩte mũkaima Jerusalemu mũgatũmwo Babyloni. No njata yanyu ndĩrĩ ĩrora. Ngai nĩ arabanga ũrĩa ekũmĩonia rĩngĩ. Ogĩa njata maima kwĩ Herode, njata ĩkĩoneka rĩngĩ. Atĩ thũ citũ iria tũbangagĩra maũndũ maritũ ĩkũbangagĩra atĩ ndũgũtherema. Ngai witũ arothiĩ na mbere gũtũhitha ta ũrĩa njata ĩno yorire, no ti kuga atĩ yorire biũ. It is not all lost.
It will appear again. Even when your star is not visible, God is in control. God is in control. Nĩ arabanga maũndũ. Nĩ arathondeka maũndũ. Koguo maũndũ nĩ mekwagira. Na koguo twĩre Mwathani hingo ciothe atũithe. Aithe kinya wĩtĩkia witũ. Maita maingĩ na maingĩ nĩ twĩtangaga. Tukona kai maũndũ ma kai Ngai ariganĩirwo nĩ ithuĩ. Tukona kai Ngai atekĩte mathabu. Nĩ areka mathabu mega igũrũ ya ũtũũro waku. Ngũririkana mũthuri ũmwe. Mũthuri ũmwe aimagara agĩthiĩ thĩinĩ wa mũgũnda wake. Athiĩ thĩinĩ wa mũgũnda wake rĩ, akĩambia gũkararania na Ngai. Akiuga we Ngai nĩ ndona ona ndũrĩ mũũgĩ. Ona ndũrĩ mũcori. Kwahoteka atĩa mũtĩ ũyũ mũnene wa maembe ũgaciara gatunda kanini. Na kĩmũnyamũ gĩkĩ kĩragera gũkũ tĩri-inĩ gĩtagwo irenge. Ngai nĩ mwega, nĩ muoĩ irenge. Kanyamũ kanini gaciarĩte kĩnyamũ kĩnene. We Ngai nĩ ndona ndwĩkĩte mathabu. Aikarĩte hau akĩũrũra rĩ, akĩigua kamwembe kagwa gakĩgũtha mũtwe. Ngai akĩmaka akiuga Ngai, Ngai wĩ mũcori. Tondũ korwo nĩ irenge rĩa ngwĩra ndingĩrĩ ho. Ngai nĩ ekaga mathabu. Ngai nĩ mwega. Ĩra ũcio ũngĩ, Ngai nĩ ekaga mathabu mega mũno. Wo rĩrĩa njata yaku yora, ti kuuga atĩ ndareka mathabu. Atũmĩte yũre o hanini nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩmwe na kĩrĩa kĩngĩ. No nĩ egũtũma gĩkĩ atĩ yoneke. Nĩ egũtũma yoneke. Na kuo no mwaka twĩonanie tumĩre tũthiĩ na njĩra ya mwanya ta andũ aya ogĩ a njata. Na mathiĩ rĩ, matirathiĩ ũtheri. Maramũkuĩra iheo. Taguo maramũkuĩra iheo ihana atĩa? Iheo cia goro. Kĩmwe nĩ kĩrĩkũ? Ũbani. Kĩu kĩngĩ ũbani atĩ ũyũ nĩ mũthĩnjĩri Ngai mũciari. Mũthamaki mũthĩnjĩri Ngai wa mĩndĩ na mĩndĩ. Ũcio ũngĩ akuĩte nĩ kĩ? Manemane. Na ũcio ũngĩ nĩ kĩ? Thahabu. Nĩ mũthamaki mũnene wa igũrũ na manemane. Atĩ maguta marungi marĩa atĩ ũyũ nĩ agakuĩra kĩrĩndĩ. Ciarĩ na itũmi itiganĩte. Iheo cia goro nĩcio maramũtwarĩra. Na gĩthũngũ kĩa mbere tondũ frankincense, ya kerĩ gold, ya gatatũ temera. Nasema igamera ni timera. Akimakire hiyo cia goro. Na kuna ithuĩ tukĩkathini warĩ menyithania rĩ. Rekei tuthiage mbere ya Ngai kũmũmatha na iheo cia goro. Ũgathiĩ na ngoro theru. Ũguo nĩguo arenda gakorwo kĩega. Kĩheo kĩa goro. Mũkuĩre kĩheo kĩega. Tũmũtwaragĩra kĩ? Ona rĩrĩa ũramũrutĩra rĩ, nĩ ũmũrutagĩra kĩndũ kĩega. Nĩ ũmũrutagĩra kĩndũ kĩega tondũ nĩwe ũkũhete. Nĩ ũthagathaga kĩheo gĩaku. Nĩ ũthagathaga kĩheo kĩrĩa ũramũhe. Gĩcunjĩ gĩaku nĩ ũthagathaga. Kana ũmũheaga o kĩrĩa o kanyamũ ka matharau. Nĩ ũmũheaga na matharau. Na ũkorwo wĩkĩrĩte gathuti kega, wĩna gĩkari kĩnene, no mũrutagĩra kĩbaũ. Ngai nĩ mwega. Nĩ kĩratwarana. Nĩ ũmũheaga kĩheo kĩa goro. Andũ aya maimĩte na iheo cia goro. Thahabu. Tamakai thahabu. Makamũtwarĩra iheo cia goro mũno. Nĩkĩ ũmũtwaragĩra? Nĩ ũmũtwaragĩra iheo cia goro. Goro njega. Gũkena. Nĩ ũmũtwaragĩra ũkenete. Ya mamaraga raini ũgĩthiĩ gũtega. Ũrathiĩ twarĩte ndimũ nĩ ũrĩa ũrakarĩte. Tũrakenera kĩheo kĩngĩ. Aragĩria kĩheo ũkĩmũtwarĩra. Ogĩ a njata matwarire iheo cia goro. Naguo nĩguo tũrerwo mũthenya wa ũmũthĩ. Ũka mbere yake. Mũrehere iheo cia goro. Mũrehere mathaa maku. Give the best. They give the best. Mũhe iheo cia goro. Kana mũheaga ũkĩnugunaga. Oya gĩkĩ. Father. Na andũ mũtikamenyere. Nĩ father kana Ngai ũra. Mũthĩnjĩri Ngai kana nĩ Ngai ũra. Nĩ ũheanaga na ngoro theru. Na koguo ogĩ aya maraheana na ngoro theru. Na kĩo tũraigua na njĩra ya mwanya, tũkona ogĩ a njata marĩ igana. Marĩ igana. Andũ maigaga marĩ atatũ
Eko biblical scholars maiga mari tana. Mari tano. No, ithuĩ tũtaraga na iheo. No, ogĩa njata mai kana the scholars maiga mari ana. Omwe aigaga aya makua iheo ici rĩ. Heo mwathiri atari. Atwarire ngoro yake. Niwe wetwarire we mwene. Agĩthiĩ nĩgetha one. Na koguo na njĩra ya mwanya nĩ ũndũ wa gũthiĩ gwake rĩ. Ũndũ wa magegania nĩ atĩ aya atĩ makĩheana iheo rĩ. Ũyũ rĩ ũtarĩ rĩ. Erirwo nĩ Maria na Joseph atĩrĩrĩ. Tũnyitĩre mwana ũyũ rĩ. Tuoye iheo. Akĩheo kĩheo kĩa mwana Yesu. Gũtwaraga kĩ. Nĩ ũtwaraga ngoro yaku no korwo ndũrĩ. Nĩtha Ngai akũrathime. Aheirwo kĩheo kĩa mwana Yesu. Akĩmũnyita na moko make. Na koguo na njĩra ya mwanya tũgĩũkĩte na njĩra ya mwanya gũtũũgĩria na kuona ogĩa njata aya na tũthome nao. Atĩ ũrĩa twagĩrĩirwo gũthiaga mbere ya Ngai. Tũmũnengere iheo citũ. Tũmũnengere ũtũũro witũ. Arenda ngoro yaku. Arenda ngoro yakwa. Na nĩgetha mĩgarũre. Na nĩgetha ĩtuĩke kĩndũ kĩega. Ĩtuĩke gĩikaro kĩega. Na ithuĩ twana ũtheri ũcio na njata ĩyo. Tũtuĩke andũ a gũtwaraga arĩa angĩ gwĩ Kristo. Na matuĩke andũ a kwĩyonera na kũgatha Ngai. Ta andũ aya mathire makĩgathaga Ngai. Nĩ ũrĩa monire makĩmũturĩria ndu. Na magĩkani matikagere kwa Herode. Tũmũkumie Yesu Kristo. Tũrũgame rĩu tumbere wĩtĩkia. Nĩ gwĩtĩkia Ngai ũmwe. We kĩhoti yothe. Mũmbi wa igũrũ na thĩ. Wa indo ciothe iria cionekaga na iria itonekaga. Na mwathani ũmwe Yesu Kristo. Mwana wa Ngai wa mũmwe. Na mũciare nĩ ithe kuma mĩndĩ na mĩndĩ. Ngai kuma kwa Ngai. Ũtheri kuma ũtheri. Ngai nginyu kuma Ngai nginyu. Mũciare ũtarĩ mũmbe. Wamũgĩire ũmwe na ithe. Wombithire indo ciothe. Na nĩ ũndũ witũ ithuĩ andũ. Nĩguo tũkahonoka akiuma o igũrũ. Nĩ agĩire mwĩrĩ na hinya wa Muoyo Mũtheru. He Maria thingi na agĩtuĩka mũndũ. Nĩ ambirwo nĩ ũndũ witũ. Poncio Pilato agĩathana. Agĩtandiũrwo. Aikaraga ũrĩo wa ithe. Na nĩ agacoka rĩngĩ na ũthamaki. Gũtuĩra arĩa me muoyo na arĩa unene wake ndũgathira. Na Muoyo Mũtheru Mwathani. Mũheani ũtũũro. Ũrĩa umaga kũrĩ ithe na mwana. Ũrĩa ũtĩĩagwo hamwe na ithe na mwana. Na ũgocanagĩrio. Ũrĩa waririe na arathi. Gatoreki na yareki. Ũrabatithio ũmwe. Nĩ ũndũ wa Ngai kĩhoti yothe thengio nĩ ũndũ wa mũthenya ũyũ tũhete. Tũke na nĩgetha tũkũngũĩre wĩonania waku kũrĩ andũ othe. Atĩ wĩonania ũyũ wamenyithirie andũ othe a ndũrĩrĩ, andũ othe nĩ ũndũ gũtũmenyithia atĩ ũthamaki waku nĩ wa mũndũ wothe. Bata nĩ ngoro citũ tũcitherie. O ta ũrĩa amanji mekire magĩthiĩ gũkũmatha. Ngoro citũ nacio ihĩahĩage o mũthenya ikienda ũcigarũre, ikienda gũgũtungatĩra. Mwathani ũtũigue. Tuongerere ihoya rĩngĩ. Mwathani nĩ tuoka mbere yaku rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Tũgũcokeria ngatho twĩta ayuthi tondũ wa maregani marĩa Mwathani mwega ũtwĩkĩire. Tuoka mbere yaku twĩkũhoya tondũ wa kĩheo kĩa wĩra mwaka ũyũ mwerũ. Tũrakũhoya tũkagũtũhingũrĩra mĩrango na nĩgetha twamũkĩre wĩra na nĩgetha tũhote ona ithuĩ gwĩkũria. Mwathani ũtũigue. Ngai ithe, Ngai mwana, Ngai Roho Mũtheru, Ngai mwega mũtugi na mũigua tha, twenda gũkumia gũkũgoca na gũkwambararia. Tũkĩrehe bamĩrĩ citũ cia Rayani na thĩ yothe. Twenda gũkũnengera mũthuri, mũtumia ona ciana. Ĩtĩkĩra tu kũmarathima. Na mũno makĩria maihũrie na Roho ũcio waku Mũtheru nĩgetha hĩrĩa me mĩciĩ-inĩ magathĩkanagĩra. Tũragũthaitha nĩ ũndũ wa njohi iria cingĩrĩte mĩciĩ-inĩ itũ harĩ ciana. Korwo njohi cia kũrebia na ndawa iria itagĩrĩire. Tũgagũthaitha igũrũ rĩacio. Ĩtĩkĩra tu gũtwehereria ona arĩa maciendagia Kristo mũthamaki. Ĩtĩkĩra kwaria nao no magarũre hakiri. Ũmonie no moe gĩthũkũmo kĩao na njĩra ĩngĩ.
reke mĩciĩ itũ ĩtuĩke ya gũkumagia nĩgetha tũhote gũthondeka ikenero gũkũ thĩ. Tũgagũthaitha nĩ ũndũ wa arĩa marwarĩte thĩinĩ wa mĩciĩ ĩyo, arĩa marĩ na mĩĩrĩ ĩtarĩ mĩega, me mathibitarĩ na me mĩciĩ-inĩ. Tũgagũthaitha nĩ ũndũ wao Baba Ngai wa kĩrĩkanĩro, maheo ndawa iria ciagĩrĩire. Tũgagũthaitha nĩ ũndũ wa ndagĩtarĩ acio mamathondekaga, onao mahe ũũgĩ wa kũmenya na kwĩrutĩra na kwĩrutanĩria. Tũgagũthaitha nĩ ũndũ wa akũrũ aitũ arĩa marĩ a kanitha ũyũ witũ wa Raiani, na arĩa angĩ Baba Ngai wa kĩrĩkanĩro thĩ yothe, ĩtĩkĩra tu kũmamenyerera, kũmarĩria, arĩa makũrĩte na magatuĩka me mĩciĩ-inĩ, arĩa marathoma mitha ici cia TV Mwathani Ngai, ĩtĩkĩra tu makorwo manyitĩte na makanyita na makaigua mahunjio ta marĩa twaigua mũthenya wa ũmũthĩ. Arĩa maramarora mahe ngoro njega ya wendo ya ũkirĩrĩria, nĩgetha makĩmatungata makamatungata na gĩkeno, ũkagocwo nĩ ũndũ wa kũmatungata. Tondũ tũkuga Mwathani ũtũigue. Kũhoya nĩ ũndũ wa kanitha na bũrũri. Ithe witũ nĩ tũgomanĩte haha Epiphany ya ũmũthĩ, tũgĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũrĩa wagũrire kanitha waku goro, na nĩ tũkwenda Mwathani ũtuĩke wa gũtuonia njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩgetha tũtuĩke a kũmĩrũmĩrĩra, mũno makĩria ũhoro wa njĩra ya ũthingu na gwĩkaga maũndũ marĩa Mwathani we mwene ũtwathĩte. Nĩ wega Mwathani nĩ kanitha ũyũ ũrathime wĩke wega, ũyũ ũrĩ haha na ũrĩa ũrĩ o hanene, wothe nĩ waku na waũgũrire goro na thakame yaku. Rathima andũ arĩa maheanaga kiugo gĩaku thĩinĩ wa kanitha, na ũrathime ona arĩa magĩthikagĩrĩria magĩcaria ũhoro ũcio wa ũthingu. Nĩ tũkwenda Mwathani gũtuĩka a gũtoria thĩinĩ wa ũhoro wa kanitha, na tũkagaya kĩheo kĩa ũtũũro wa tene na tene, amu gũkũ thĩ gũtitũragwo, gũkũ nĩ kũhĩtũka tũrahĩtũka. Nĩ tũgũkĩenda kũrĩa tũgatũũra tene na tene, na tũkahotana kũgerera kanitha-inĩ, na koguo nĩ tũgũcokia ngatho kuona atĩ nĩ ũgũtũhe kiugo na nĩ tũkũigua. Nĩ ũndũ wa bũrũri witũ Mwathani, tũkwenda kũneana moko-inĩ maku, nĩ tondũ nĩ ithuĩ twĩho ihinda rĩrĩ, o ta ũrĩa maithe maitũ matũrĩte o gũkũ. Mwathani rathima bũrũri ũyũ, nĩ ũkoretwo ũrĩ na ũtongoria ũingĩraga ta ũgĩa njata, na macoka kũingĩra ũhoro ũcio wa gũtongoria magatuĩka Herode. Nĩ tũkwenda Mwathani ũgarũre andũ aicũ atĩ matongoragia twĩke wega, tũtongorie. Na ithuĩ tũrathwo Mwathani, tũhe ũkuũku na ũũgĩ, nĩgetha tũkamenya hĩndĩ ĩrĩa tũgũthurana andũ arĩa tũgũthura arĩa magĩrĩire agũtũtwara gĩkĩro kĩu kĩngĩ. Mwathani ũtũigue. Ũrĩa maitũ nyina wa Ngai atũhoere harĩa morwe ndakũgeithia Maria ũire nĩ wega Mwathani arĩ nawe, ware mũrathime kũrĩ aka othe, na Yesu mũciaro wa nda yaku nĩ mũrathime. Maria mũthenya nyina wa Ngai tũhoere ithuĩ rĩu na ihinda rĩa gũkua gwitũ. Baba tũraha maha macio mothe tũrakũrĩa tũhingĩrie nĩ ũndũ wa Kristo Mwathani witũ. Ito
nitaimba nikisema asante Mungu wangu, siku zote utahimidi. Ewe Mungu wangu, nitakuwa sawa na fadhili zako. Mimi ni mwana wako, nikupe nini nikushukuru. arathime migunda itu, arathime biashara citu, arathime maira maitu, arathime family citu. Atugitagire hingo ciothe, atuhe ũgima mwega wa mwĩrĩ na wa meciria, atuhe mbeca ona cia gũthomithia ciana citu. Na kĩrĩa tũramũrehera arokĩrathima na akĩongerera, agĩtũrathime na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Muoyo Mũtheru. Igũti. Nakuinulia sala yangu,
hoyai andũ aitũ nĩgetha igongona rĩakwa na rĩanyu rĩamũkĩrwo nĩ Ngai ithe kĩhoti yothe. We Mwathani nĩ tũgũkũhoya ũrore na wega matega ma kanitha yaku. Rĩu tũtiragũtegera thahabu ũbani na manemane ta tene, no tũragũtegera ũrĩa wegerekanĩtio na indo icio. Nĩwe Kristo ũrĩa tũkũrutagĩra igongona ningĩ tũkamwamũkĩra, ũrĩa ũtũũraga na wathanaga maana-inĩ mothe ma mĩaka. Mwathani aroikara na inyuĩ. Ambatiani ngoro cianyu. Nĩtũcokie ngatho kũrĩ Mwathani Ngai witũ. Nĩ kĩhoto na ũndũ mwagĩrĩru ũteithagia ũhonokia. Tũkũgwathaga hingo ciothe na kũndũ guothe. We Ithe mũtheru Ngai nĩ ũndũ wa Kristo Mwathani witũ, tondũ ũtheru wa ũkengu waku. Tondũ rĩrĩa mwana waku wa mũmwe onekanire gũkũ thĩ, arĩ na mũhuanĩre witũ wa ũmũndũ, nĩ atũhonokirie na ũtheri wa ũmĩndĩ wake, na kwa ũguo twĩ hamwe na araika anene, araika aikarĩrĩte na araika athani, hamwe na mbũtũ ciothe cia ikenero, nĩ tũkũina rwĩmbo rwa ũkumi waku tũtegũtigithĩria tũkiugaga: Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi. Mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. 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 Hosana, hosana, hosana juu. Hosana, hosana juu mbinguni. Hosana, hosana, hosana juu. Hosana, hosana juu mbinguni. Amebarikiwa yule ajaye kwa jina la Bwana. Amebarikiwa yule ajaye kwa jina la Bwana. Hosana, hosana, hosana juu. Hosana, hosana juu mbinguni. Hosana, hosana, hosana juu. Hosana, hosana juu mbinguni. Ti-itherũ ũrĩ mũtheru we Mwathani, na kĩrĩa gĩothe kĩũmbe nĩwe nĩ ũkumagĩa na kĩhoto, tondũ thĩinĩ wa mwana waku Mwathani witũ Yesu Kristo na hinya na ũteithio wa muoyo mũtheru nĩ ũtũũragia na ũkagĩrithia indo ciothe, na ndũtigaga gwĩta kĩrĩndĩ kĩomane harĩ we, nĩguo kuuma rĩathero kinya itherũ rĩĩtwa rĩaku rĩtegaĩrwo igongona itheru. Na kwa ũguo nĩ twagũthaitha Mwathani na wĩnyihia matega maya tũrakũrera magĩrithio, wĩtĩkĩre kũmagĩthia na njĩra ya muoyo mũtheru wa Roho ũcio, nĩguo matuĩke nĩ ũndũ witũ mwĩrĩ na thakame ya Mwathani witũ Yesu Kristo, ũrĩa ũtwathĩte tũrutage magongona maya. Amu we mwene ũtukũ ũrĩa akunyanagĩrwo nĩ oire mũgate,
agĩgũcokeria ngatho agĩkũgoca akĩwenyoranga akĩonengera arũmĩrĩri yake na akiuga, oyani na mũrĩa inyuothe amwe nĩ mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũkaheanwo nĩ ũndũ wanyu. Oguo marĩkia kũrĩa nĩoire ona gĩkombe na gĩgũcokeria ngatho agĩkĩnengera arũmĩrĩri yake na akiuga, oyani na mũmenyue inyuĩ othe amu gĩkĩ nĩ gĩkombe gĩa thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro kĩerũ na kĩa mĩndĩ na mĩndĩ ĩrĩa ĩgaitwo nĩ ũndũ wanyu na nĩ ũndũ wa andũ aingĩ nĩ ũndũ wa reherera mawĩhia. Ĩkagai ũguo nĩ ũndũ wa kũndirikanaga. Mbere ya hitho nene ya wĩtĩkia witũ. Mwathani tũkĩririkana itandĩro rĩa mwana ũcio waku o ũndũ ũmwe na iũka na rĩambata rĩake rĩa kũgĩa na ikenero, ningĩ na tũgĩetagĩra gũcoka gwake rĩngĩ, nĩtũgũgũcokeria ngatho, nĩtũgũgũtegera igongona rĩrĩ rĩ muoyo na rĩtheru. Rora nĩtũgũgũthaitha ithaga rĩa kanitha yaku na wakũraga na igongona rĩrĩa wetĩkĩrire kũwakagwo narĩo. Ĩtĩkĩra atĩ ithuĩ arĩa tũkũhunio nĩ mwĩrĩ na thakame ya mwana waku tũgĩrwo nĩ muoyo mũtheru, tũkorwo tũrĩ mwĩrĩ ũmwe na ngoro ĩmwe thĩinĩ wa Kristo. We mwene arotũte itaga rĩagĩrĩru harĩ we hingo ciothe, nĩguo tũhote kũnyitithagia mwana wa mũre aku mbere na Maria mũkeni thingi na mũciari wa Ngai, ningĩ onake nĩ arekio aku orage akumie, atheru othe twĩhokete thĩinĩ wao hingo ciothe kũrĩ we. Igongona rĩrĩ rĩa gũiguithania Mwathani nĩtwagũthaitha riumithie thayũ na ũnokia kũndũ guothe gwa thĩ. Ĩtĩkĩra kũrũmia kanitha yaku ngendi thĩ thĩinĩ wa wĩtĩkia na rwendano, hamwe na ndungata yaku baba witũ mũtheru Rio wa 14, mũthikabu witũ Rio, mũthikabu witũ Philip Anyoro, mũteithĩrĩria wake Daudi Kamau, athikabu na abatĩrĩ na kĩrĩndĩ kĩrĩa watũmire gĩtuĩke gĩaku. Thikĩrĩria na tha mahoya ma mũciĩ ũyũ waku wendire ũikare harĩ we, cokanĩrĩria harĩ we ciana ciothe ciaku kũrĩa guothe inyagarũrũkĩte, we ithe mũkirĩrĩria na mũiguitha. Amũkĩra we mwene tha ariũ na arĩ arĩa nĩ ũndũ wa Kristo mwene Mwathani witũ, ũrĩa nĩ ũndũ wake ũheaga thĩ mawega mothe. Nĩ ũndũ wake na hamwe nake na thĩinĩ wake, we Ngai ithe kĩhoti othe, nĩ ũkumagia na ũkumio wothe, mũrĩ na muoyo mũtheru magana-inĩ mothe ma mĩaka. Rĩu ta ũrĩa tuonetio nĩ Mwathani tũkwĩyũmĩrĩria kũhoya. Baba witũ ũrĩ igũrũ, nene waku arekereko teha mũthĩ cia ũteigana aya matĩ matĩrĩri kanyuma
Tonoke twaguthaithagia Mwathani maũru-inĩ mothe wĩtigĩre tondũ wa wega waku ũtwethae matukũ-inĩ maitũ, na nĩguo twahotithanĩra ciaku tũikare hingo ciothe tũtarĩ na wĩhia na tũtegwĩtigĩra gũka na kĩ, twetereire twakĩte na gĩkeno gũcoka kwa Mwonokia witũ Yesu Kristo. Ona hinya Mwathani Yesu Kristo weria arĩkio yaku nĩngũmũtiga thayũ nĩngũmũhe thayũ wakwa, ndũkarora mahia maitũ no ũrore wĩtĩkia wa kanitha yaku, na kũringana na wendi waku wĩtĩkĩre kũmĩiguithania na kũmĩcokanĩrĩria. We ũtũũraga na wathanaga mĩndĩ na mĩndĩ. Thayũ wa Mwathani ũrĩikara na inyuĩ rĩu na hĩndĩ ciothe. Twĩhokanĩre thayũ wa Kristo. Onei gatũrũme ka Ngai, onei ũrĩa ũthengagia mahĩtia ma thĩ, ũrĩa wĩmenyithania kũrĩ ithuĩ rĩrĩa tũramwamũkĩra, rĩrĩa tũrathikĩrĩria mũgambo wake, tũtikomie ngoro citũ, tũhingũre maitho maitũ na gũkenania arĩa othe meceirwo na marĩaga irio cia Mwathani. We Mwathani ndirĩ mwagĩrĩru mwĩrĩ wa Kristo ũnjikaraga gakinya ũtũ-inĩ wa mĩndĩ na mĩndĩ. Nĩnjĩkĩte mathabu maingĩ, njagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ mwaki-inĩ, njagĩrĩirwo nĩ gũkwamũkĩra niĩ, no warie kiugo kĩmwe na muoyo wakwa ũkahona. O Yesu, nĩngũkwendaga nĩ ngũkwĩrĩria, ũkagwaka ũtherie mwĩrĩ wakwa na muoyo wakwa, ũkĩoke hinya wakwa nĩ na mathabu makwa, ũkawĩiyũre ngoro yakwa na ndũgatinde nĩ ngũkwĩrĩria.
Tonight.
nĩ tuonire njata yake kũrĩa irathĩro-inĩ, na nĩ tũũkĩte tũmũturĩrie ndu tũmũgooce Mwathani. Nĩ tũhoe. We Mwathani nĩ tũkũhoya ũtũmũrĩkagĩre hĩndĩ ciothe na handũ hothe na ũtheri waku wa matu-inĩ, na ũhoro ũyũ mũnene ũtuĩte agai aguo tũũmenye wega na tũwĩkĩre na rwendo. Twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Kristo Mwathani witũ. Tũikare thĩ. Thank you. Father Mwarimũ Karanu aranjĩra ngũgeithie mũno na nĩ wamuonia kũiganania mena muororo wa Njambi na kĩrĩka macua kuma kũrĩa Kanunga Kiambu. Marauga nĩ me-enjoy mitha ya mbere ya mwaka ũyũ me gũkũ thĩinĩ wa Gĩthũngũri kwa Maiko. Mase Mũthoni kuma Gatũndũ nake aranjĩra ngeithia Kristiano othe a St. Joseph the Wakarayani, hamwe nao nĩ maitũ wao Sarume Njeri wa Kanja, Patrick Ndũng'ũ kana Woru, na makĩria andũ a mwaki wa St. Teresa. Ciko Gakere nake akanjĩra ndĩmũgeithie atĩ na no ende kũmenya gĩtenge kĩu mũtumithĩtie kũ, atumithie gĩake. Kimu wa Ndawa nake atũire eranĩire juici ya kĩgwa tondũ akoragwo kũrĩa Marigiti. Onaga mitha akanjĩra angĩkorwo kwene ina wega ũguo hihi tokorwo me hakuhĩ manyue mũndũ ngirathi ya juici ya kĩgwa, athĩaga kĩgwa kũrĩa Marigiti. Lecho wa Mbũi nake akanjĩra ngeithie cũcũ wao wĩtagwo Mĩrĩ Ng'endo kana wa Njonjo, na akendithĩria mama wao Karanja kũhona kwa naihenya. Hamwe na macio mothe nĩ tũranyita ihinda rĩrĩ rĩa kwendekithĩria Father Simon Peter. Father Simon Peter nĩ parish priest wa kũrĩa Kikuyu parish, nĩ atigĩtwo nĩ baba wao na mathiko nĩ mũthenya wa kerĩ. Father Simon Peter nĩwe wambĩrĩirie igongona rĩa mbere rĩa Rurumũka hĩndĩ ĩrĩa tabarĩra ĩno yahanĩkire, na akĩamũkĩra wega na akiuga tũtikanage igongona rĩa mitha Kikuyu parish ĩkuo, na tondũ rĩu arĩ na ihinda rĩritũ rĩa gũtigwo nĩ baba wao. Tabarĩra ya Rurumũka on behalf ya DJ na Shiro tukauga Father SP Ngai amũhe hinya mwega na mũnene hĩndĩ ĩno mũracakaya na mũrĩ na kĩeha gĩa baba wanyu, na makĩria ma mau ithenya rĩrĩa baba wanyu atiga rĩkorwo rĩkĩihũrio nĩ Ngai, tondũ twerwo Ngai nĩ kũiganania maũndũ mothe. Kana we ũngĩenda ũigananĩrio kĩ mwaka ũyũ? Ũtũũro mwega. Wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Hana Ngoiri o Mwaura, na nĩ ngwenda kũgeithia mami mwena wa Naivasha Rongonoti etagwo Mĩrĩ wa Njirũ, na baba etagwo Njenga. Ndĩmendithĩrie mwaka mwega na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ngeithie kairĩtu gakwa ge bũrũri wa nja getagwo wa Mbũi, na ciana ciakwa ciothe kũrĩa cirĩ, Ngai amũrathime na mũgĩe na mwaka mwega, mwaka wĩna kĩrathimo. Thank you mũno. He mũthuri ha twarutaga wĩra hĩndĩ ĩmwe ndamũkoragĩrĩra, na twĩrwo nĩ hĩndĩ ya gũtwara iheo, na hĩndĩ ya gũtwara iheo he mũndũ ũraheire kĩheo hĩndĩ ĩno ya thigũkũ, na we nĩ ũramũheire thahabu kana obani kana mane kana ũramũtũmanĩire ta Herode. Nĩ wega, niĩ njĩtagwo Peter Kang'ethe, ngoragwo ndĩ moderator wa CMA wa dinarĩ itũ ya Gĩthũngũri. Niĩ heanĩte thahabu, kĩheo kĩega kũrĩ andũ othe. Reke wa mbere nyendithĩrie ihinda rĩrĩ, ndũme ndũmĩrĩri ya wendi mwega kũrĩ athuri othe arĩa ngoragwo ngĩtongoria dinarĩ ya Gĩthũngũri. Nyambe ngeithanie kũrĩa gũgwĩtwo Kaguĩ, parish ya Kaguĩ, athuri othe nĩ ndamũgeithia kũrĩa mũratwĩrorera. Parish ya Ngenya athuri nĩ ndamũgeithia kũrĩa parish ya Komothai, ona parish ĩno ya Mĩgũta gũkũ rĩu tũrĩ, parish ya Gĩthũngũri kũrĩa center nĩ ndamũgeithia athuri othe kũu guothe mũrĩ. Kũndũ gũgwĩtwo Kamba nĩ ndamũririkana ndamũgeithia, ona kũndũ gũgwĩtwo Gĩthĩga thĩinĩ wa dinarĩ yothe. Hĩndĩ ĩyo ti kũndũ nĩ athuri a kanitha icio. Kanitha icio ciothe ngwenda kũgeithia, nĩo mathurĩte nduĩke mũtongoria wao, na nĩ ngatho Ngai ameke maũndũ mega mwaka ũyũ, athiĩ na mbere na kũmarũmbũiya ũhoro wao wa wĩtĩkia. Nĩ thengio mũno. Nyina wa Rita kana wa Toni nake arauga kũrĩa na Warĩnga me kũrĩa Kĩng'ero, onao marauga nĩ megũthiĩ gũcakaya hamwe na Father SP kũrĩa Gĩthĩga.
ona Michael Chege nake muthuri akanjira ati kanitha yothe ya muthure ni marebanga niguo makorwo makinyitanira maombolezi ni kuria githiga gwa father SP atigitwo ni baba wao Michael James Ng'ang'a ndina mutongoria we haha na tonda kuona kanitha wi mwega no igua Ngai ni kuiganania hihi ni maundu mariku ungienda maigananio wega mwaka uyu itanauga nĩ maũndũ marĩkũ mekwenda kũigananio thĩinĩ wa mwaka ũyũ nyambe njokerie andũ a kanitha wa St Joseph's the Waka raia nĩ ngatho mũno makĩria kwaya itũ nĩ yatũinĩra wega mũno mũno na njokerie father witũ twendete father JB John Paul Kiai nĩ ũndũ wa gũtũtwarithia igongona rĩa mitha twarathimwo na nĩ twacokia ngatho njuge Ngai nĩ mũiganania niĩ hakwa nĩ igananirie ndenda gĩtĩ kĩa mbunge gĩa Gĩthũngũri akĩnjĩra ambe okinyange breki niĩ ngĩcoka ngĩkora nĩ ndaheo wĩra nĩ thirikari wĩra wa bũrũri wĩ wothe koguo ũmũthĩ ũyũ ndungatagĩra bũrũri wĩ wothe nditungatagĩra itũũra rĩa Gĩthũngũri na ndiriganagĩrwo nĩ kũrĩa ndaumire nĩ ndirikanaga na ngoka gwĩka project gũkũ gwitũ Gĩthũngũri na no ngũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra andũ a Gĩthũngũri o tũrĩa ndĩranyitĩrĩra andũ a bũrũri wa Kenya na njuge ihinda rĩa kinya niĩ nĩ ndĩracoka na mũciĩ tondũ wega umaga na mũciĩ na nĩ ndĩroka kũrũgama gĩtĩ kĩa mbunge gĩa Gĩthũngũri tondũ hena mawĩra tũtarĩkĩtie nĩgetha tũke tũmarĩkie hamwe na andũ angĩ nĩ wakungia wara tondũ tuma igongona-inĩ rĩa mitha ndũmĩrĩri yaku ya mwaka ũyũ harĩ akristiano a kanitha ũyũ nĩ ĩrĩkũ ndũmĩrĩri yakwa ya ihinda rĩrĩ kũrĩ akristiano othe thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na arĩa maratũthikĩrĩria nja wa bũrũri wa Kenya nĩ atĩ tũgĩe na thayũ twendane na tũtũrĩre Kristo na hĩndĩ ĩrĩa tũreka maũndũ mothe tũririkanage atĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe nĩ kũrĩ Ngai na nĩ gũtũririkana na tũiga thayũ thĩinĩ wa bũrũri witũ na rwendano na ũrũmwe Ngai nake nĩ egũkorwo wa gũtũrathimana nĩgetha bũrũri witũ ũhote gũthiĩ na mbere nĩ thank you mũno ũguo nĩguo gũkĩhana na gũtũrathi na mbere gũtungata gũkũ kanitha-inĩ wa St Joseph na makĩria ma mau mothe nĩ atĩ gũtirĩ na ũndũ ũngĩ ngomba kũgweta kwa ihinda rĩrĩ tondũ nĩ ndĩrona mathaa makwa ma mitha nĩ mathiru niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ tiga gũcokia mĩtambo ĩno kũrĩ father Kiai nĩguo tũheo kĩrathimo kĩa mũico tũheo kĩrathimo gĩa kwanjĩrĩria mwaka ngĩmwendekithĩria mwaka mwerũ mwega mwaka wĩna irathimo mwaka wĩna metungumania maingĩ marĩa ma o mũthenya ma gũtigĩrĩra atĩ nĩ twathiũrũrũkia kũgũrũ gwa bũrũri na toguo tũkĩheo ndũmĩrĩri tũkorwo na mwĩhoko atĩ maũndũ maragĩra maũndũ marotũra na on behalf ya andũ arĩa othe makinyanĩria tabarĩra ĩno ndĩna mũthuri mũtĩku haha cameraman mena mbũgua mathenge thengio mũno nginyagia mũthenya wa kiumia Ngai amũtũrie na mũrathime father tũhe kĩrathimo kĩa mũico Ngai nĩ mwega happy new year na niĩ njoe mweke ũyũ ndĩmũcokerie ngatho mũrĩa twanyitanĩra thĩinĩ wa igongona rĩrĩ akristiano aitũ thengio mũno akwaya aitũ thengio na ithuĩ othe twanyitanĩra igongona-inĩ rĩrĩ arĩa megũtũthikĩrĩria thĩinĩ wa mĩtandao itũ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ thĩinĩ wa ceceni ĩno ya Inoro TV ndĩmacokerie ngatho mũno twanyitanĩra wega Ngai witũ athiĩ na mbere kũmũrathima na nĩ njoe mweke ũngeithie maitũ witũ Teresia Njoki kũrĩa Kamũhĩndĩ kũrĩa mwena wa Gathanjĩ Gakoe Gatũndũ ya Rũgongo ona itũũra rĩu rĩothe Kamũhĩndĩ Gakoe kũrĩa Gathanjĩ ndĩmendithĩrie mwaka mwega wa irathimo mweke ũyũ ningĩ ngeithie arũmĩrĩri aitũ na amwe a kanitha witũ arĩa me thĩinĩ wa matũũra ma US tũthiĩ na mbere kũmarathimithia me USA Rusi Kimani Monica na arĩa angĩ othe arĩa matwĩrĩte tũmaririkane thĩinĩ wa magongona maitũ ma mitha njokerie ngatho ona arĩa othe manyitagĩrĩra mĩceni ĩno itũ tũtikanoge tũthiĩ na mbere kũmanyitĩrĩra ndĩmwendithĩrie mwaka mwerũ mwega wĩna irathimo cia Ngai Mwathani aroikara na inyuĩ tũinĩmie mothi maitũ twĩgwatĩre kĩrathimo Ngai nĩ amwĩtĩte inyuĩ mume nduma-inĩ na akamũingĩrĩria ũtheri-inĩ wake wa kũgegania we mwene aromũitĩrĩria irathimo ciake na akindĩre na omĩrĩrie ngoro cianyu thĩinĩ wa wĩtĩkia wetereri na rwendo nĩ gũtuĩke
Ũmũthĩ Kristo nĩonithanirie kũrĩ ithuĩ ta ũtheri warĩire thĩ, na inyuĩ mũramwetha na wĩtĩkia, nĩ atũme mũtuĩke ũtheri kũrĩ arĩa ariũ na aarĩ a ithe wanyu. Ogĩ a njata matongoretio nĩ njata nĩmatũngire Kristo Mwathani, na gĩkeno kĩingĩ na ũrĩa nĩ ũtheri kuma ũtheri, aro mũrathima nĩguo thutha wa ũtũũro wa gũkũ thĩ mũgakinya gwake na gĩkeno kĩnene, thutha wa kũrĩkia rũgendo rwanyu mũgakinya ona inyuĩ gĩkeno-inĩ kĩnene. Kĩrathimo kĩa Ngai kĩhoti othe, Ithe na Mwana na muoyo mũtheru, kĩroho mũikũrũkĩra na gĩtũranie na inyuĩ hingo ciothe. Rekei ritũ nĩ tha thayũ kũmũtungatĩra na kũmwenda Ngai. Igongona ritũ rĩa mitha nĩ rĩathĩra. Mũgĩe na kiumia kĩega na mwaka mwerũ ũihũirwo nĩ irathimo cia Ngai. Kũrũagĩra nĩ Ngai.